kuwiro ashio eri alemana kuruhani na kuragwa kwa mwalimu munene wa shukuru wa sekondari wa Gatunguru umwe wao alimutumia wake makinyine igotini ya Muranga ona gutweka matina shokia shira ushio gene mudu murume wekaine ta Samuel Getu kiria kiratuma mutumia wa mutigaire akuruhani na giko giki ni gutweka riria aikari ya itura marathire gwake mucie ni marakorire kuri na matata ma thakame na marona murengiti urari na thakame makiria mao gukerekana mutigaire na mutumia wake ni makoretwo na gucanio ciake mucie ni kuma na thakame nyingi muno ruthingo-ini na kuria iguru no faranda yuma tathambie no kundu guothe kuma na thakame ni kiriro kinene muno kuria andu agakorwa kuona ati muthuri o ni atuire na haro na ni atuire na ruo roingero wa ngoro mutumia wa mutigaire na mwikwiro ucio ngi meguikara rumande kwa ihinda ria ciumia igiri thutha wa muthitanga ni Jeremiah Kazungu kuria igotiri muhe ihinda makiria ria gutabania uthuthuria in the court's opinion releasing them at this stage is likely to compromise their ongoing investigations. Mwire wa mutigaire urakorirwo ngari-ini yake iteyanirio farafara-ini ya guthie kiria-ini na kurerekana hihi ni guteo arathi ya guteo no ngari irate mwerekera na iraingira mutaro cira ucio riu ugathikiririo ringi tariki 28 mweri-ini uyu turi wa gatano handu-ini ha Inooro TV retoria kwa ni wa Ngui wa Mwangi.